Atiirĩrĩri Bũrũri Gĩcunjĩ gĩa gatano. Mũthenya ũcio Debora na Baraka mũrũ wa Abinoamu makĩina rwĩmbo rũrũ: Rĩrĩa anene a Isiraeli maatongoria, rĩrĩa andũ meheana meyendeire-rĩ, goocai Jehova! Iguai ũhoro ũyũ, inyuĩ athamaki! Thikĩrĩriai, inyuĩ aathani! Nĩngũinĩra Jehova, nĩngũina; nĩngũtungĩra Jehova rwĩmbo, o we Ngai wa Isiraeli. Rĩrĩa Wee Jehova woimire Seiru, rĩrĩa woimire bũrũri wa Edomu, thĩ nĩyainainire, igũrũ rĩkiura, namo matu magĩita maaĩ. Irĩma nĩciathingithire mbere ya Jehova, o we Ngai wa Sinai, ikĩinaina mbere ya Jehova, Ngai wa Isiraeli. Matukũ-inĩ ma Shamigari mũrũ wa Anathu, o na matukũ-inĩ ma Jaeli, njĩra nĩciagĩte andũ a kũgerera; agendi maageraga tũcĩra twa mĩkĩra. Tũtũũra tũkĩaga andũ kũu Isiraeli, tũkĩaga andũ, o nginya rĩrĩa niĩ, Debora, ndaarahũkire, ngĩarahũka ngĩtuĩka ta nyina wa Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa maathuurire ngai ng'eni, mbaara nĩyokire o ihingo-inĩ cia itũũra inene, na gũtionekire ngo kana itimũ harĩ andũ 40,000 kũu Isiraeli. Ngoro yakwa ĩrĩ hamwe na anene a Isiraeli, o hamwe na andũ arĩa merutĩire na kwĩyendera gatagatĩ-inĩ ka andũ. Goocai Jehova. Inyuĩ mũhaicaga ndigiri njerũ, mũikarĩire matandĩko manyu, na inyuĩ mũthiiaga na njĩra, cũraniai, kũrĩ na mĩgambo ya aini itahĩro-inĩ rĩa maaĩ. Mainaga ciĩko cia ũthingu cia Jehova, ciĩko cia ũthingu cia njamba ciake kũu Isiraeli. Ningĩ andũ a Jehova magĩikũrũka nginya ihingo-inĩ cia itũũra inene. Wee Debora, ũkĩra! Ĩ ndũgĩũkĩre! Ũkĩra, ũkĩra, ũkũye rwĩmbo! Arahũka wee Baraka! Wee mũrũ wa Abinoamu-rĩ, wĩnyiitĩre mĩgwate yaku. Ningĩ andũ arĩa maatigaire magĩikũrũka kũrĩ andũ arĩa maarĩ igweta; andũ a Jehova magĩũka kũrĩ niĩ, hamwe na andũ arĩa maarĩ hinya. Amwe mookire kuuma Efiraimu, arĩa iruka ciao ciarĩ kũu Amaleki; Benjamini aarĩ hamwe na andũ arĩa maakũrũmĩrĩire. Anene a ita cia mbaara nĩmaikũrũkire kuuma Makiru, nakuo Zebuluni gũkiuma arĩa maanyiitaga rũthanju rwa mũnene wa mbũtũ cia ita. Anene a Isakaru maarĩ hamwe na Debora; ĩĩ-ni, Isakaru maarĩ na Baraka, mamuumĩte thuutha na ihenya o nginya kĩanda-inĩ. Ng'ongo-inĩ cia Rubeni nĩ kwarĩ na ũhoro mũnene wa gwĩcookera. Nĩ kĩĩ gĩatũmire mũikare mĩaki-inĩ, mũiguage mahiũ makĩhuhĩrwo mĩrũri? Ng'ongo-inĩ cia Rubeni nĩ kwarĩ ũhoro mũnene wa gwĩcookera. Gileadi aikarire o kũu mũrĩmo wa Rũũĩ rwa Jorodani, nake Dani-rĩ, nĩ kĩĩ gĩagĩtũmire atiindage marikabu-inĩ? Asheri aikarire o kũu ndwere-inĩ cia iria, agĩikara icukĩro-inĩ ciake cia marikabu. Andũ a Zebuluni nĩmetwarĩrĩire ũgwati-inĩ wa gĩkuũ, o nake Nafitali agĩĩka o ũguo kũu gũtũũgĩru werũ-inĩ. Athamaki magĩũka, makĩrũa; athamaki a Kaanani makĩrũĩra kũu Taanaka, gũkuhĩ na maaĩ ma Megido, no matiakuuire betha o na kana ndaho. Kũu igũrũ njata nĩciarũire, o kũu njĩra-inĩ ciacio ikĩrũa mbaara na Sisera. Rũũĩ rwa Kishoni nĩ rwamathereririe, rũu rũũĩ rwa tene, rũũĩ rwa Kishoni. Wee ngoro yakwa wĩtware, na ũgĩe na hinya! Ningĩ mahũngũ ma mbarathi makĩrumia thĩ, iteng'erete, mbarathi ciake irĩ hinya igathiĩ iteng'erete. Nake mũraika wa Jehova akiuga atĩrĩ, ‘Merozu ĩrogwatwo nĩ kĩrumi. Arĩa matũũraga kuo marogwatwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩũru, nĩ ũndũ matiokire gũteithia Jehova, gũteithia Jehova kũrũa na arĩa marĩ hinya.’ Jaeli mũtumia wa Heberi ũrĩa Mũkeni arorathimwo gũkĩra atumia arĩa angĩ, o we mũrathime mũno harĩ atumia arĩa matũũraga hema-inĩ. Sisera aamũhooire maaĩ, nake akĩmũhe iria, akĩmũrehera iria imata na mbakũri ĩngĩnyuĩrwo nĩ andũ arĩa me igweta. Aatambũrũkirie guoko gwake akĩoya higĩ ya hema, akĩnyiita nyondo ya bundi na guoko kwa ũrĩo. Akĩringa Sisera, akĩmũhehenja mũtwe, akĩmũtheeca na agĩthethera thikĩrĩrio yake. Akĩinama magũrũ-inĩ make, akĩgũa, agĩkoma hau. Akĩinama magũrũ-inĩ make, akĩgũa. O hau ainamire, no ho aagũire arĩ mũkuũ. Nyina wa Sisera agĩcũthĩrĩria na ndirica. Akĩanĩrĩra arĩ gatirica-inĩ kau, akiuga atĩrĩ, ‘Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ngaari yake ya ita ĩikare ũguo ĩtookĩte? Inegene rĩa magũrũ ma ngaari cia ita-rĩ, rĩcereirwo kũ?’ Atumia ake arĩa oogĩ mũno makamũcookagĩria, o nake agecookagĩria na ngoro yake atĩrĩ, ‘Githĩ ti gwetha mareetha na makagayana indo cia ndaho, mũirĩtu ũmwe kana eerĩ harĩ o mũndũ, na nguo cia marangi maingĩ itahĩirwo Sisera, nguo cia marangi maingĩ iria ng'emie, nguo iria ng'emie mũno cia ngingo yakwa, icio ciothe nĩ cia gũtahwo?’ Nĩ ũndũ ũcio thũ ciaku irothira, Wee Jehova! No arĩa makwendete-rĩ, marotuĩka ta riũa, rĩkĩratha rĩrĩ na hinya warĩo.” Naguo bũrũri ũcio ũkĩgĩa na thayũ ihinda rĩa mĩaka 40.